ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire ũgĩthengia hinya waku ningĩ ikaraga thaka mũthenya na ũtukũ ĩmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũigua ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya tũmage kwenda mũno na kũigua kwĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo wĩkĩte ona ningĩ ũgima wa mwĩrĩ wega nĩkĩo tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe nĩ wĩkĩte ũgima wa mwĩrĩ ririkana mĩgũnda itũ nĩkĩo tũroiga wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ wana tawe Ngai wakwa Ngai wakwa wĩ wa magegania Ngai wakwa wĩ wa magegania twagũtĩĩa wĩ wa magegania twagũtĩĩa wĩ mũtheru wĩ wa magegania wĩ mũtheru wĩ wa magegania mwĩhokeku Ciama Jesu Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa ũmbũire Ĩni Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa ũmbũire naga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa Ĩni twanĩre Jesu tuge na mũgambo nĩwe Ngai twanĩre Ngai marĩtwa nĩ maingĩ mũno ũrĩa na ũrĩa kuna inene Ĩni marĩtwa nĩ maingĩ mũno ũrĩa na ũrĩa kuna inene maingĩ mũno ũrĩa Ĩni twanĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ Ngai twanĩre tuge na mũgambo Ngai tũgĩtaga twethe nawe matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Ĩni tũgĩtaga twethe nawe matu-inĩ na nĩ ũtũiguaga Ĩni twanĩre Jesu tuge na mũgambo atĩ Ngai twanĩre Mwathani nĩ tũkwenda kwanĩrĩra na mĩgambo itũ tuge atĩ we nĩwe Ngai tondũ ti itherũ nĩ tũkuonete wĩ Ngai wa mwena witũ ũgĩtwarana na ithuĩ ũgĩtũrathima
gĩtũrathima, ũgĩtwerũhĩria hinya, ũgĩtũrũĩrĩra, ona ũgĩtũhotanĩra. Ikarania hamwe na ithuĩ, ona rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twagũthaitha o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani witũ. Happy Easter. Yesu amefufuka. Yesu amefufuka. Amefufuka kweli, ameshinda kifo, ameshinda mauti, na sasa yeye yu hai, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ya moyo ambao tumeupata katika Kristo Yesu. Kushukura kwa ngwatanĩro ĩrĩa theru, karatathi ka namba 70. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Tũikare thĩ. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, na mũmerirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe, na ningĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe wa hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra Roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, getha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Nĩ ngũthoma maathani na njĩra nguhĩ ta ũrĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Mariko mũrango wa 12. Thoma Mariko 12 tukiambĩrĩria gũthoma mũhari wa 28. Na mwandĩki marũa ũmwe nĩ okire ho, akĩigua magĩcira, na amenya atĩ nĩ amacokeria ũhoro wega, akĩmũria atĩrĩ, nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ? Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, rĩrĩa rĩa mbere nĩ rĩrĩ, igua Isiraeli, Mwathani Ngai witũ rĩ, Mwathani nĩ ũmwe, na wenda Mwathani na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na gwĩciria gwaku guothe, ona hinya waku wothe. Na rĩo rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ macio. Mwathani tũiguĩre tha, na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Thara ya mũthenya wa Raka na Injili cirũmanĩrĩre. Yende mbele, yende mbele, Bwana tunasema. Mũthĩ mũthenya ũrĩa tũririkanaga rĩrĩa Kristo ariũkire, nĩ wĩtagwo Easter Sunday. Ngai tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtoretie gĩkuũ na ũndũ wa Jesu Kristo mũrũguo wa mũmwe, na ũgatũhingũrĩra mũromo wa muoyo ũtagathira. Nĩtũgũthaitha twĩnyihĩtie atĩ o ta ũrĩa wĩkagĩra merirĩria ma maũndũ mega ngoro-inĩ citũ, nĩ ũndũ wa wega waku kĩũmbe ũrĩa ũgũtũtongoria, o ũguo ũtũme atĩ ithuĩ tũmeke mo na tũmahingie, nĩ ũndũ wa gũteithio hingo ciothe nĩwe. Nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, ũrĩa ũtũire na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru, Ngai ũmwe hĩndĩ ciothe tene na tene. Amen. Haraka tukuona thĩinĩ wa Akorintho wa mbere mũrango wa 15 kwanjia mũhari wa 19. Akorintho wa mbere mũrango wa 15 kwanjia mũhari wa 19. Kũngĩgĩkorwo kwĩrĩgĩrĩra kũrĩa twĩrĩgĩrĩire Kristo gũkoniĩ o muoyo ũyũ tũtũire rĩ, ithuĩ tũrĩ akũũmĩrwo tha gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. No rĩrĩ, ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ arĩa akuũ,
agagĩtuĩka mũtũũrio wa andũ arĩa makomete. Amu kuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, o ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke o nakuo. Nĩgũkorwo ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu-rĩ, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. No rĩrĩ, o mũndũ ita rĩri-inĩ rĩake, mũtũũrio nĩ Kristo, na thutha nĩ andũ a Kristo hĩndĩ ĩrĩa agoka. Thutha ũcio ihinda rĩkinye rĩa mũrigĩrĩrio, rĩrĩa akane Ngai ithe ũthamaki, o rĩrĩa agakorwo eheretie wathani ũngĩ o wothe na ũnene o wothe, o gwata hinya ũngĩ o ũrĩkũ, nĩ ũndũ we ndarĩ hingo, atarĩ thamakaga o nginya agakorwo aigĩte thũ ciake ciothe rungu rwa makinya make. No rĩrĩ, thũ ĩrĩa ikarigĩrĩria kũninwo nĩyo gĩkuũ. Waraka ũgũkinya hau. Injiri ya Johana mũrango wa 20 tukiambĩrĩria gũthoma mũhari wa mbere, karatathi 1230. John chapter 20 verse 1 following. Na rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia, Mariamu Magidali akĩroka mbĩrĩra-inĩ rũcinĩ tene kũrĩ o nduma, akĩona ihiga rĩrĩ rĩthengie mungu-inĩ, agĩgĩteng'era agĩthiĩ gwĩ Simeon Petro na kwĩ mũrutwo ũrĩa ũngĩ Jesu endete, akĩmera atĩrĩ, nĩ marutĩte mwathani wakwa mungu-inĩ na tũtiũĩ harĩa mamũigĩte. Nake Petro agĩteng'era ona mũrutwo ũcio ũngĩ, magĩthiĩ marorete mbĩrĩra-inĩ, makĩgwata gũteng'era o erĩ. Nake mũrutwo ũcio ũngĩ agĩkĩria Petro ihenya, agĩkinya mungu-inĩ mbere, na ainamĩrĩra arora thĩinĩ, akĩona matama marĩa magatani me maige thĩ na ndatonye. Simeon Petro nake agĩũka amũrũmĩrĩire, agĩtonya mungu thĩinĩ, nake akĩona matama macio magatani me maige thĩ, na ona gĩtambaya nakĩo kĩrĩa kĩarĩ mũtwe wake gĩtaigĩtwo hamwe na matama macio magatani, nĩ gũkũnjwo gĩakũnjĩtwo gĩkaigwo handũ mwanya. Hĩndĩ ĩyo mũrutwo ũcio ũngĩ nake agĩtonya, ũcio wambire gũtonya mungu-inĩ, akĩona agĩĩtĩkia. Amu nginya hĩndĩ ĩyo matiamenyete wega ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo, atĩ no mũhaka acoke ariũke oime kũrĩ arĩa akuũ. Arutwo acio magĩgĩcoka kũinũka kwao mũciĩ, no Mariamu agĩtigwo arũngiĩ mungu-inĩ nja akĩrĩraga, agĩkĩinamĩrĩra o akĩrĩraga, akĩbara mungu thĩinĩ, akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikaire thĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũmwe agaikara magũrũ-inĩ harĩa mwĩrĩ wa Jesu waigĩtwo. Makĩmũria, ũrarĩra nĩ ũndũ kĩ mũtumia ũyũ? Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ ũndũ nĩmarutĩte mwathani wakwa na ndiũĩ harĩa mamũigĩte. O arĩkia kuga ũguo, akĩhũgũra akĩona Jesu arũngiĩ na ndamenye atĩ nĩwe Jesu. Nake Jesu akĩmũria, nĩkĩ gĩgũtũma ũrĩre mũtumia ũyũ? Nake akĩmwĩra atĩrĩ, na oĩ nĩwe mũrĩmi wa mũgũnda ũcio. Mũthuri ũyũ akorwo nĩwe ũmũrutĩte haha, njĩra harĩa ũmũigĩte, thiĩ ngamuoe.
tuikare thĩ kwaya ĩgoce Ngai na rwĩmbo nĩgetha twĩharĩrĩrie kĩbatithio. Na ndirona andũ arĩa marabatithĩrio ciana kũrĩa marĩ mekuo. Andũ arĩa marabatithĩrio ciana service-inĩ ĩno meha, na nĩ mathame othe moke haha hamwe na arũgamĩrĩri ao, no nĩ moke mwena ũyũ ũngĩ ũyũ ũtarĩ na andũ. Ongorwo nĩ ũrabatithĩrio mwana ume kũu ũrĩ ũke ũikare haha na ũke na arũgamĩrĩri aku.
Mwathani arogocwo nĩngũmũhe ũhoro wa ũhiki wa Samuel Maina Kamau na Ann Mũmbi. Samuel Maina Kamau nĩ mũrũ wa Daniel Kamau Mathenge, thutha wake nĩ Reality of Christ, na nĩ mũikari wa Karura Kanyũngũ kũrĩa gũkũ thĩinĩ wa location ya Nyathũna, Kiambu County. Ann Mũmbi nĩ mwarĩ wa Kenneth wa Chagang'ethe, thutha wake nĩ ũyũ wa St. Mark's Mũkũi, parish ĩno ya Mũkũi, nĩ mũikari wa Karura location, Nyathũna location thĩinĩ wa Kiambu County. Ũhiki ũyũ nĩ ũkanyithanio mweri 15 mweri ũyũ tũrorete kanitha-inĩ wa St. Mark's Mũkũi kuma mathaa ma thaa 4. Ũngĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ ũndũ kana kĩgiria kĩrĩa kĩagĩrĩire andũ aya erĩ matikanyithanio na ũhiki mũtheru wa kanitha, ndarĩ hingo atagĩrĩirwo nĩ kuga. Ĩno nĩyo hĩndĩ ya mbere ya kũheana ũhoro ũcio. Tũthiĩ na mbere kũhoera Samuel na Ann makĩharĩria nĩ ũndũ wa ũhiki wao. Thank you. Ngai amũrathime. Nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Andũ arĩa marabatithĩrio ciana na arũgamĩrĩri ao marũgame. Thara page number 87 studio. Tondũ rĩu andũ matikuaga mabuku.
na nĩ megũcokia. Atĩrĩrĩ, twana tũtũ nĩ tũbatithĩtio kana aca? Andũ aya inyuĩ nyenda mũno, tondũ andũ othe nĩ magĩrĩirwo mahume-inĩ na magĩciarĩrwo kuo, na tondũ mũhonokia witũ Kristo nĩ oigire atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ kahota gũtonya ũthamaki-inĩ wa Ngai atambĩte gũciarwo rĩngĩ na maaĩ na Roho Mũtheru. Nĩ ũndũ ũcio ndakĩmũthaitha mũhoe Ngai ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ, nĩgetha ahe twana tũtũ nĩ ũndũ wa tha ciake wega wake, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wa mũciarĩre, naguo nĩ wa kũbatithio na maaĩ na Roho Mũtheru, matuĩke andũ a kanitha mũtheru wa Kristo, na tũtuĩke ciĩga irĩ muoyo ciaguo. Ithuothe tũhoe ihoya rĩu. Ngai mwene hinya wothe na ũtathiraga, we wahonokirie Nuhu na rũciaro rwake na thabina matikorĩre maaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, na ningĩ ũgĩtongoria ciana cia Isiraeli, andũ arĩa marĩ aku, makĩhĩtũka iria itune na matione ũũru, nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke ngerekano ya ũbatithio waku mũtheru. Ona ningĩ ũkĩamũra maaĩ nĩ ũndũ wa ũbatithio wa mũrũguo mwendema Jesu Kristo rũĩ-inĩ thĩinĩ rũrĩa rwĩtagwo Jordan, matuĩke ma gũthambia mehia meherio na ũndũ mũhithe. Nĩ tũgũgũthaitha atĩ ũrore twana tũtũ na ũtũiguĩre tha nĩ ũndũ wa tha ciaku itangĩgereka, Roho waku, nĩgetha tũhonokio kũrĩ marakara maku, na twĩtĩkĩrwo atĩ tũtuĩke andũ a thabina ya kanitha wa Kristo kũna, na ningĩ tũrũmĩte tũkwĩhokete na tũkenete nĩ ũndũ wa kwĩrĩgĩrĩra twĩkĩrwo nĩwe, na tũtũũre twendaine tũhĩtũke ndiihũ cia thĩ ĩno ĩthĩnanagia, nĩgetha o thutha tũgakinya bũrũri wa muoyo ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo. Ngai mwene hinya wothe, we ũtakuaga, mũteithia wa andũ arĩa othe mabataire, na mũtangĩri wa arĩa othe moragĩra kũrĩ we ũmateithie. Nawe nĩwe muoyo wa ũrĩa magwĩtĩkĩtie, ona kũriũka kwa arĩa makuĩte. Nĩtũgũkaĩra nĩ ũndũ wa twana tũtũ, nĩgetha rĩu twarehwo ũbatithio-inĩ waku mũtheru, tuone kwehererio mehia matuo nĩ ũndũ wa gũciarwo rĩngĩ nĩ Roho Mũtheru. Oya twana tũtũ Mwathani, o ta ũrĩa mũrũguo mwendema eranĩire rĩrĩa oigire, hoyai nĩ mũkũheo, mathai nĩ mũkuona, ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo. O ũguo noguo gĩtũhe ithuĩ arĩa tũkũhoya, ĩtĩkĩra atĩ ithuĩ arĩa tũgũcaria tuone, tũhingũrĩre mũrango ithuĩ arĩa tũkũringaringa, nĩgetha twana tũtũ tuone kĩrathimo gĩtathiraga gĩa gũthambio gwaku kwa igũrũ, na tũkene nĩ ũndũ wakuo, na ningĩ tũgakinya ũthamaki-inĩ waku wa tene na tene, ũrĩa weranĩire na kanua ga Kristo mwathani witũ atĩ nĩ ũkaheana. Amen. Kĩrĩria iciugo mũndũ ũrĩa warĩ mũtheru, mũrango wa 10 na gĩcunjĩ gĩa 13, na andũ makĩmũtwarĩra twana tũhutie, nao arutwo makĩmakania, nake Jesũ ona ũguo akĩrakara akĩmera atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, amu ũthamaki wa Ngai nĩ wa arĩa matariĩ tatuo. Ngũmwĩra atĩrĩ na ma, mũndũ o wothe ũtakamũkĩra ũthamaki wa Ngai ta mwana ndagatonya guo ona atĩa kana atĩa. Agĩcoka agĩtũiyũkia moko-inĩ make, ningĩ agĩtũrathima agĩtũigagĩrĩra moko. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũraga hingo ciothe, nawe ithe witũ wa igũrũ, nĩ tũgũkũgatha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta, nĩgetha tũmenye wega waku na tũkwĩhoke. Tũma tũũmenye makĩria na tũkwĩhokage tũũmĩrĩirie makĩria hingo ciothe. He twana tũtũ Roho waku mũtheru, nĩgetha tũciarwo rĩngĩ, na ũtũme tũgaĩrwo kũhonokio gũtagathira nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũtũũraga na ũthamakaga hamwe nawe na Roho Mũtheru rĩu ona mĩndĩ na mĩndĩ. Andũ aya inyuĩ nyenda mũno, nĩ mũrehete twana tũtũ haha nĩgetha tũbatithio, na nĩ mwahoya atĩ mwathani witũ Jesu Kristo etĩkĩre gũtwamũkĩra na gũtwehereria mehia matuo, ona gũtwamũra na Roho Mũtheru, na gũtũhe ũthamaki wa igũrũ,
onaguo muoyo ũrĩa ũtagathira. Ningĩ nĩ mwaigua ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo eranĩire thĩinĩ wa ũhoro mwega wake, atĩ nĩ akaheana maũndũ macio mwahoya, na atĩrĩrĩ kĩĩranĩro kĩu gĩake nĩ we mwene ndakaga gũkĩririkana, no makĩria nĩ ageka o ũrĩa eranĩire. Nĩ ũndũ ũcio, tondũ wa kĩĩranĩro kĩu gĩa Kristo, twana tũtũ nĩ twagĩrĩirwo tuo twene kwĩranĩra na mana tũnua twanyu inyuĩ mũrĩ arũgamĩrĩri atuo, nginya rĩrĩa tũgakinya twa kwĩranĩra tuo twene atĩ nĩ tũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na nĩ tũrĩtĩkagia hingo ciothe ũhoro mũtheru wa Ngai, na nĩ tũrĩiguaga maathani make, na twĩkage o ta ũrĩa athanĩte namo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũnjokerie o mũndũ ithenya rĩa kaana karĩa arehe. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkũrega Shaitani na mawĩra make mothe, na ngũthi itarĩ na bata, ona mwago wa thĩ ĩno, ona ningĩ kwĩrirĩria maũndũ ta maya, ona kwĩrirĩria kwa mwĩrĩ, ndũkanamarũmĩrĩre kana ũtongorio nĩmo. Atĩrĩrĩ, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ, na atĩ nĩ aciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, ũrĩa wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, na akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, na akĩambwo mũtĩ igũrũ, na agĩkua, na agĩthikwo, na agĩikũrũka kwa ngoma, na ningĩ atĩ mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkire akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ, na atĩ rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, na atĩ nĩ akoima kũu oke gũkũacirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ wĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Atĩrĩrĩ, nĩ ũkwenda ũbatithio wĩtĩkio-inĩ ũyũ? Atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkaga maũndũ marĩa Ngai endaga wĩkage, na ũiguage maathani marĩa matheru ma Ngai, ũmarũmagĩrĩre, na ũthiage na mĩthiĩre yerekanĩrĩire namo matukũ mothe ma muoyo waku? Ngai we ũiyũrwo nĩ tha, ĩtĩkĩra gũtũma atĩ Adamu wa tene, ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa twana tũtũ athikwo, nĩgetha thĩinĩ wa tuo hacoke hoime mũndũ ũngĩ ũrĩa mwerũ, tuga ĩtĩkĩra gũtũma atĩ merirĩria mothe ma mwĩrĩ makue thĩinĩ wa tuo, na atĩ maũndũ marĩa mothe ma roho maikare na makũre thĩinĩ wa tuo. Ĩtĩkĩra gũtũma tũgĩe na hinya nĩgetha tũhote gũtooria Shaitani kũna, ona thĩ ĩno, ona maũndũ ma mĩĩrĩ ya tuo. Mwathani Ngai we mũgathe, nawe ũtũũraga hingo ciothe na wathaga maũndũ mothe mĩndĩ na mĩndĩ. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ tondũ wa tha ciaku iria arĩa othe maamũrwo haha matuĩke andũ aku, nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio twĩkage na ningĩ atĩ maheo maũndũ mega ma igũrũ na mũcara wa tene na tene nĩ ũndũ wa wĩra ũyũ witũ. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, we mũrũguo Jesu Kristo ũrĩa mwende mũno woirire maaĩ na thakame rwaru-inĩ rwake rwĩ bata mũno, ningĩ ũrĩa wathire arutwo ake mathiĩ magatũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo ake, makĩmabatithagia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Thikĩrĩria twagũthaitha mahoya ma gĩkundi gĩkĩ gĩaku, na wamũre maaĩ maya matuĩke ũhoro ũrĩa wa hitho wa gũthambia mehia ma andũ mehere. Ona wĩtĩkĩre gũtũma atĩ twana tũtũ tũkũbatithio thĩinĩ wamo rĩu tũiyũrwo nĩ wega waku, na tũikarage hingo ciothe twĩ twa thiritũ ya ciana ciaku iria ikwĩhokete na iria nyamũre, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Ndĩngũria arĩa mena ciana marehe. Rehei ciana na aciari moke maturie maru haha, na tũgũturia maru mũndũ okaga kũhũra nĩgetha Ngai amũhe wega wake na ũtugi wake matukũ marĩa mothe egũtũũra,
nigetha atũre endete Ngai. Sasa naitwa nani? Hei kana gaka rĩtwa Gideon, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei kana gaka rĩtwa Yuan Recho Wakonyo, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei kana gaka rĩtwa Joe Gitau Mũnga, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Umeoga? Hei kana gaka rĩtwa Miriam Nyambura, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Sasa hei kana gaka rĩtwa Jewel Wanjirũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei kana gaka rĩtwa Keilalin Wanjirũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Scarlett Jerry, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Hei mwana ũyũ rĩtwa Esther Wairimũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mũndũ ũrĩtwa Grace Wanjirũ Gĩtaũ, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũrĩtwa Mika Kuria, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũrĩtwa Dennis Wanjohi, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Hei mwana ũrĩtwa Jasmine Wambui, ndakũbatithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ
na rĩa Ngai Mũriũ, na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twetĩkĩra twana tũtũ tũtonye thĩinĩ wa gĩkundi kĩa rũũru rwa Kristo. Ndamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, ndamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba, ndamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndamwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Amen. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Ndagwĩkĩra rũũri rwa mũtharaba. Amen. Rwa mũtharaba. Amen. Gũtuĩke kĩmenyithia gĩa atĩ gwataru mũtikaigua kumbũra, mũtikaigua thoni kumbũra atĩ nĩ mwĩhokete Kristo ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ, na gĩa atĩ nĩ mũrĩ rwaga na mehia na thĩĩno na Shaitani mumĩrie kĩbero-inĩ gĩake. Mũikarage mũrĩ thigari ciama cia Kristo na ndungata ciake nginya rĩrĩa matukũ manyu magathira. Amen. Yesu we unyendete, Enene nowe wako niye mondo mutheri nokia Ngai wakwa tena moyo wakwa. Tuthiĩ na mbere na kũhoya ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno, tondũ rĩu twana tũtũ nĩ twaciarwo rĩngĩ na twagwatanio na mwĩrĩ wa kanitha wa Kristo. Nĩ tũgathei Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa maũndũ macio mega, na tũmũhoye na ngoro citũ, tũmũhoye na ngoro ĩmwe atĩ twana tũtũ tũtũũre matukũ matuo mothe na mĩthiĩre ĩtariĩ ta ĩno ya kĩambĩrĩria gĩkĩ. Tũnyitanĩre hamwe. Ithe witũ wĩ igũrũ, Ithe witũ ũyũirwo nĩ tha, nĩ tũgũkũgatha na ma nĩ ũndũ nĩ wetĩkĩra gũtũma twana tũtũ tũciarwo rĩngĩ na Roho Mũtheru, ona ũgatwĩtĩkĩra tũtuĩke twana twaku tũrerwo nĩwe. Na ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa watũtonyia thĩinĩ wa kanitha waku mũtheru, ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie wĩtĩkĩre atĩ twana tũtũ twambe mũndũ ũrĩa wa tene mũtharaba igũrũ, na tũnine kũna mwĩrĩ wothe wa mehia, nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩkĩtie gũkua ũhoro-inĩ wa mehia tũgatigana namo, ona nĩ ũndũ wa ũrĩa tũikarĩte twĩ muoyo ũhoro-inĩ wa ũthingu, ona ningĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũthikĩtwo hamwe na Kristo ũhoro-inĩ wa gĩkuũ gĩake, ona ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ o ta ũrĩa twagaĩirwo maũndũ ma gĩkuũ gĩa Kristo, o ũguo taguo tũgaĩrwo maũndũ ma kũriũka gwake, nĩgetha o thutha hamwe na arĩa angĩ othe a kanitha waku mũtheru tũkagwata igai rĩatuo rĩa ũthamaki waku wa ũrĩa nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Arũgamĩrĩri rũgamai na igũrũ na aciari.
menyererai atĩ twana tũtũ tũgatwarwo kwĩ mũbishopu agatũigĩrĩre moko, o rĩmwe rĩrĩa tũkahota kuga wĩtĩkio na ihoya rĩa mwathani na maathani marĩa 10 na mwarĩrie watuo, na ningĩ tũrutwo maũndũ marĩa mangĩ megategithimo-inĩ ga kanitha kandĩkĩtwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kĩũmbe. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa mwaheo wa kũrĩithia ciana icio nginya ikinyanĩre na ituĩke andũ agima, mũgacitwara ikaigĩrĩrwo moko na mũtikarĩkĩria hau, mũtũre mũcirũmbũyagia na mũcirutaraga, tondũ guo nĩguo mwathani endete. Ikarai thĩ. Thank you. Rĩu nĩ mahinda magĩrĩire nĩgetha tũheo notices. Kanitha Mwathani Agosto, mũthenya kiumia gĩa gatatũ kĩa mweri wena, na nokĩo tũra celebrate gũkua na kũriũka kwa Mwathani Jesu Kristo, na ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire tũgĩthiĩ na mbere na service, na nĩngũria kana kũrĩ na ageni mangĩkorwo matũcereire, okorwo wĩ hau ndũthoma na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ, rũgame nĩguo tũkũnyĩtie ũgeni. Twĩna ageni aingĩ, nĩngũria kwaya mamanyite ũgeni. Ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, na ageni aitũ macoka makanitha-inĩ manyu, aingĩ ndona ta mokĩte nĩ ũndũ wa kĩbatithio, mũthiĩ na ngeithi cia St. Mark, nĩ ũndũ wa mathaa ũrĩa matũteng'eretie, nĩkĩo tũtanamũhe kahinda ga kwĩyaria. Nĩ tuma na kĩbatithio gĩa ciana na service-inĩ cierĩ, na nĩ marĩkia kũbatithio. Kiumia kĩ mbere itũ tũgakorwo tũgĩtongorio nĩ itũũra rĩa Judea, mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria service-inĩ cierĩ. Nao kiumia kĩ mbere itũ nĩ tũgakorwo tũgĩ celebrate andũ arĩa maciarĩtwo mweri wena, mũgoka mwĩharĩrĩirie. Kuma kũrĩ choir department nĩ maracokia ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwamanyitĩrĩire na indo cianyu hĩndĩ ya choir Sunday kiumia kĩu kĩrahĩtũkire. Muchatha project no tũrathiĩ na mbere na kuoya ihiga. English service matũheire 8,950, Kikuyu service 14,275, ciothe ciaturanĩrwo igoka 23,225. Ũmũthĩ ihiga tũkuerwo nĩ Judy Kamau. Tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũndũ ũngĩkorwo atarĩ oya ihiga, nĩguo tũthiĩ tũkĩmwĩkĩraga o ta ũrĩa kwagĩrĩire. Na nĩtũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheana kwanyu kwa ihiga. Naguo mũhothi wahanaga ta ũũ: English service
Mũhothi wa kwĩyendera warĩ 16,400, Kikuyu Service 25,480. Tithe English Service 8,600, Kikuyu Service 121,750. Kwaya Gĩthũngũ nĩmaheirwo 70,700, Kikuyu Service makĩheo 91,550. Nĩ kwarĩ na gũcũkũrwo gwa ciana icio ciabatithio gwa ciari, nao matũheire 19,200. Nao teens nĩmatũheire 2,420. Nacio iria ciaikĩtio na paybill cigakinya 2,400,637. Ciothe ciaturanĩrwo cigoka 584 na ciringi 12. Ngai wa muoyo amũrathime nĩ ũndũ wa wĩheani wanyu. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩmaroiga gĩthomo kĩa Mothers Union gĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Jumatano kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũmũthĩ Mothers Union Committee nĩmegũthiĩ na mbere na kwendia tũkadi twa Mother Mercy Home, ũngĩthiĩ na mbere na gũthoma notices. Mothers Union Committee nĩmarorio matithie thutha wa Kikuyu Service. Kuma kwĩ Evangelist witũ Evangelist Stanley Kĩng'oi nĩacokeria kanitha wothe ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitanĩire na bamĩrĩ yake mũthenya wa Aramithi, hĩndĩ ĩrĩa Captain Naomi Kĩng'oi nĩwe mũtumia wa Stanley atuĩkaga deacon kũrĩa Kiambu. Ngwatanĩro cia arĩa maheanĩrwo mũciĩ nacio ihana toũ: mũthenya wa Jumaine gũkaheanwo Judea, Galili na Jerusalem. Naguo mũthenya wa Wednesday gũkaheanwo Bethlehem na Nazareth. Last mile nĩ mbeca iria tũheanaga nĩ ũndũ wa mwako wa St. James Cathedral Kiambu. Twĩna mbaca icio na nĩ ciracokio na 1,000, na tokinyagia ũcokie na 1,000. Kĩrĩa Ngai egũgũteithia woe mbaca ici kuma Mũthĩni Wilson wĩnacio nĩguo tũhote gũcokia. Ũtigwo na bookmark wĩkĩre kĩheo gĩaku mbaca-inĩ ĩno na ũcokie kũrĩ kanitha. Maũndũ marĩa mangĩ twĩnamo mahana toũ: twĩna pre-wedding ya Samuel Maina Kamau na Ann Mũmbi Wachaga, na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa mweri 27 nĩ kiumia kĩ mbere itũ harĩa kaharo-inĩ kwambĩrĩria thaa 8. Ann Mũmbi Wachaga nĩ ũmwe witũ wa gĩthomo kĩa English Service na still no wa praise team. Reverend Captain Patrick Junge Mũnyinyi nake nĩ aratwĩtĩra kwamũrwo gwake mũthenya wa rũciũ kũrĩa St. James Cathedral agĩtuĩka mũtungatĩri, na service ĩkambĩrĩria thaa 3:30 cia rũcinĩ na ena cai gwake mũciĩ kũrĩa Karura Mũnyaka. Captain Jane Marigi onake nĩ aratwĩtĩra kĩamũro gĩake mũthenya wa rũciũ kũrĩa St. James Cathedral kwambĩrĩria thaa 3:30 agĩtuĩka mũtungatĩri, na acoke ena cai kũrĩa ACK Emmanuel Mũgũga Parish kwambĩrĩria thaa 8. Bamĩrĩ ya Susan Nyambura na arĩa maraharĩria harambĩ nĩ maratũria tũkanyitanĩra nao mweri 4/5 harĩa Karura Kanyũngũ Dispensary nĩ ũndũ wa gũcaria mbeca cia Susan Nyambura ũrĩa ũrathondekwo mũrimũ wa leukemia, na
Susan Nyambura nĩ wa kuma kũrĩa gwa bamĩrĩ ya kwa Mũkunga. Kuma ofisi ya Honorable Njuguna Kawanjikũ nĩ marauga nĩ makaheana bursary kũrĩ ciana iria ciĩ boarding schools na ikaheanwo too mũthenya wa Aramithi, ikaheanwo kũrĩa Gaciĩ Primary thaa 2 cia rũcinĩ, na Ndendere Ward makaheana Wangunyũ Primary o mũthenya ũcio wa Aramithi thaa 4 cia rũcinĩ. Mũchatha Ward makaheanĩra Mũchatha Primary o mũthenya ũcio wa Aramithi thaa 6. Cianda Ward makaheana Kawaida Ground mũthenya wa Jumaa thaa 3, na Karuri cikaheanĩrwo Karuri High School Jumaa thaa 5 cia rũcinĩ. Imenyithia cia ikuũ nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa James Njenga Thuo kĩrĩa kĩronekanĩire bũrũri wa Qatar. Jimmy nĩ mwana wa Michael Thuo Njenga kana Gĩthee na Eva wa Ngũthuo, na kaguka ga Fidelis wa Mbũi Njenga na mũtigaire James Njenga Thuo. Mahoya na macakaya marathiĩ na mbere kwao mũciĩ Gacarage Lane 26. Mũthenya wa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi, service igakorwo ACK St Peters Gacarage thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Gacarage. Bamĩrĩ ya John Kamau Gĩkonyo maratũmenyithia gĩkuũ kĩa John Kamau Gĩkonyo, ithe wa Moses Gĩkonyo, na nĩ maratũria tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kũu kwao mũciĩ, na mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa na magakorwo kũrĩa St John the Baptist Catholic Church Karura ka Nyũngũ thaa 5. Ithe wa Gĩkonyo nĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Bamĩrĩ ya George Kamau Ruo nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Miriam Nyambura kana Wacikũ kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine. Nĩ maratũirie tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ kwa Mbare ya Mega. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 22 kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Ruth Kabini nyina wa Janet Dhambi. Ruth Kabini nĩ nyina wa mũtumia wa Peter Mũtĩ kana Mũikamba wa itũra rĩa Nazareth. Nĩ maratũmenyithia mathiko nĩ ma mũthenya wa rũciũ Kitui County matugĩte mathaa. Bamĩrĩ ya Ruth Wanjiru Meta nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa maitũ wao Ruth Wanjiru Meta kwao nĩ itũra rĩa Kabosa. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa kwambĩrĩria thaa 5. Bamĩrĩ ya George Chege Kinuthia kana Bei Nafuu nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa retired leader George Chege Kinuthia kana Bei Nafuu kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 kwao mũciĩ Gĩkũni hakuhĩ na Queen Esther. Mathiko nĩ tũkũmenyithio thutha-inĩ. Bamĩrĩ ya Wilson Mũgonjoroge nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kwao nĩ namba 8 nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Jane Waithĩra Mũgo kana wa Njoroge. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa St Peter and Paul Catholic namba 8 thaa 4 cia rũcinĩ.
family ya Simon Gathigi Wainaina nĩ maratũria tũnyitanĩre gĩthomo kĩa macakaya nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe wao Lucy Nyambura Gathigi kwao nĩ namba 8 hakuhĩ na Dafli Flats Moru Road. Mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi mweri 24. Ndĩna marũa ma Neri Jerry Thairũ, James Kuku Kamau, Irene Duta Kimani, Rhoda Mukami Jogu na Lewis Kimani. Brigade Sunday igakorwo gũkũ kanitha-inĩ na makorwo magĩtũtongoria mweri 4/5 service yerĩ. Ewe mwega mũrathime tũgĩthiĩ na mbere na service nĩ ũndũ wa ageni njĩtagwo Anne wa Mũngai. Thank you. Thank you, Anne, gũtũthomera notices. Thiĩ na mbere kũririkana acio matigĩtwo nĩ endwa ao na kũnyitanĩra nao arĩa tũkũhota. Nake Ngai athiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa tũkũngũyagĩra kũriũka gwa Kristo. Ndĩraririkanio ndinoiga ũmũthĩ tũkũhotha na mbahaca andũ metĩkĩre kuoya mbahaca iria iraheanwo nĩ athuri iciandĩkĩtwo Thanksgiving nĩ ũndũ wa iheo cia Easter. Thank you so much. Nĩ mũthenya wa gũkũngũĩra kũriũka gwa Kristo. Rĩu nĩ arĩkĩtie kũriũka na gĩkuũ-inĩ na nĩ wagĩrĩirwo kũririkana na wĩyũrie kana nĩ ariũkĩte ngoro-inĩ yaku. Geithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie okorwo mũtirĩ mũrona no mũrie kana Kristo nĩ ariũkĩte ngoro-inĩ yaku. Tũgĩka ũguo nĩ ngwĩta ũrĩa ũroya ihiga. Ũrĩa ũroya ihiga etĩkĩre kũhiũha nĩ ũndũ wa mahinda. Ũrĩa ũroya ihiga etĩkĩre gũka. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai kamũtagĩkenete mwathani agocwo. Mũhonokia Jesu Kristo ariũkĩte na kariũkia maũndũ maitũ. Mũgacoka mũgakorwo mwĩndathi. Bwana asifiwe. Ona niĩ nĩngenete rũcinĩ rwega nĩ tondũ mwathani nĩ arĩkĩtie kũriũka thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩ honokete na nĩ ndĩraigua gũkenio nĩwe nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa muoyo na kũhe kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũkorwo atĩ nĩ ngona muoyo ũcio wa tene na tene. Njĩtagwo Judy wa Kamau. Nĩ kũigua ndĩraigua ngenete nĩ gũkorwo ndũgamĩte mbere yanyu mũthenya ũrĩa Jesu Kristo ariũkire. Nĩ niĩ nderwo njĩtie ihiga, koguo no gũkĩra mũgũkĩra nĩgetha tũtwarithie ũhoro ũyũ wa nyũmba ĩno ya mũcatha na nĩgetha yambĩrĩrie ũkĩmenyaga atĩ onawe nĩ watemire itemi ho. Bwana asifiwe. Nĩ mũngĩambĩtie gũkĩra. Nĩ mũngĩambĩrĩirie gũkĩra. Ndĩrekĩra ihiga rĩakwa. Njetereire ongirĩrĩirie agamũgambo waku ũkiuga wakwa no ndĩroka kĩone rĩu ndĩgũthekia ũtheketie ũgarũtwa ũira wagĩtwa kĩrathimo tũkinyithĩtie haha baba nĩtwagwĩta meneta ragatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ
to appreciate mama Banis nĩ wĩra mwega aruta. Ngai arokũrathima tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtungata ũhoro-inĩ ũcio. Nĩ tũgwĩta arĩa rĩu mena gĩcunjĩ gĩa 10 kana ngatho ingĩ nĩgetha metĩkĩre nao gũka. Nĩngũria my brother Stanley nĩwe ũkũmũhoera. Ĩtĩkĩrai gũka tithe choir. Twathĩte Ngai tondũ nĩwe ũtũheaga indo ciothe, ona muoyo ũkoragwo wĩ waku. Na ithe witũ ũgatwatha na maathani maku na maandĩko maku, rĩrĩa watũrathima na kĩrĩa watũrathima nakĩo. Gĩcunjĩ gĩa 10 gĩkoragwo gĩ gĩaku Ngai, tũkarehe nyũmba yaku Mũrungu ũtũũraga muoyo. Na ũgacoka watwĩra atĩ rĩrĩa tũkũgerie tuone kana ndũgũtũhingũrĩra mĩrango ya igũrũ, irathimo ciitĩkage ta mbura, cirotuĩka cia gũitĩka kũrĩ andũ aya Ngai ithe witũ aya mathĩkĩire mũgambo waku na kiugo gĩaku. Ũcokete ũgatwĩra nĩ ũkwananga cianangiria ciothe cianangaga mawĩra maitũ na mĩgũnda itũ. Kĩrĩa kĩngĩgeria kwananga wĩra wa ndungata ici Ngai, ũrokĩeheria toguo maandĩko maku maugĩte. No tuĩke wa kũmarathima arĩa marakũgeria nĩgetha ũndũ ũmwe ũhingũke Ngai, ũrotuĩka wa gwĩkĩka thĩinĩ wao. Nakĩo gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa matigia ithe witũ wĩ igũrũ rĩ, kĩrotuĩka gĩa kũhingia mabataro mao mothe Ngai, no mamenyere no magitĩre mĩtũrĩre-inĩ yao rĩrĩa mekumagara na rĩrĩa megũcoka Mwathani, tũranaga hamwe nao magitĩrĩte. Twakĩhoya na maya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa Mũrũ Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Mũrathimwo nĩ Ngai. Mwĩke wega. Twarehe manja tugakena mũno twamũrehere. Twarehe manja tugakena mũno twamũrehere. Thank you so much tondũ wa hau twakinya. Ngai arotũrathima ithuothe. Rĩu mweke nĩ tũgwĩta praise and worship moke nĩgetha matũtongorie na ihinda rĩa kũgoca Ngai. Rwĩmbo rũmwe tũgĩkũngũĩra kũriũka gwa Kristo na rũmwe rwa mahoya nĩgetha tũhote gũthiĩ na ũrĩa mahinda maitũ mahana. Ngai ndĩtĩkĩrai gũgũka na mũhiũhe. Rwĩmbo rũmwe rwega rwa kũgoca Ngai na rũmwe rwa mahoya njoke njũrie our sister Jane ya gũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya. Ĩkĩrai tũrũgame kanitha.
nĩkũmwenda niĩ mũgoca nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩra mũgoca nĩkũmwenda ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Ngai ũmwenda andũ othe ndĩmwendete Ngai ũmwenda andũ othe ndĩmwendete Ngai ũmwenda andũ othe ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda